Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mlolongo, aikari na atongoria mekinyĩtie kũnyitanĩra kũhanda mĩtĩ ĩtiganĩte ya kĩmerera na ya matunda. Mlolongo nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũrĩ iganda nyingĩ bũrũri-inĩ, aikari makiuga marĩ na itanya mĩtĩ ĩno nĩ ĩkamateithĩrĩria na njĩra nene harĩ kũgirĩrĩria ndogo ĩrĩa rauma iganda-inĩ ici ndĩkamakinyĩre mĩciĩ-inĩ yao. Vile tuko na makambuni zimesunguka kila mahali, na unajua the carbon dioxide that is produced by the companies wakati wanatengeneza manufacture mali yao. Aikari marĩ na itanya rĩa kũhanda mĩtĩ 100,000 ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe, makanitha oro hamwe na andũ kĩũmbe marahinyĩrĩrio mamateithĩrĩrie gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Na ningeomba watu wote, mahali unakaa, mahali unaishi, churches, kwa manyumba zetu sisi wenyewe tupande miti ndio itusaidie. Na wakati huu watu wameelimika, sio kupanda tu miti kama hapa nashika, huu ni mti wa kichaka which is wild tree, lakini hapa pia niko na mtunda ambaye ni avocado. Kwa hivyo ukipanda hata kwa msitu, ukipanda mti ambao ni wa kawaida wild tree, pia unapanda mtunda. Andũ no marorio mahĩmbĩrie njĩra cia kĩrĩu cia gũtigĩrĩra ona rĩrĩa gũtarĩ mbura no mahande mĩtĩ nemere itekũbatara mũndũ ũraitĩrĩria maĩ. Miti mingi upandwa kama siku ya leo alafu inawachiliwa, inakuwa is a waste, hakuna mtu anafaidika. Na sio kupanda na kuacha, tukipanda we try to nurture the trees. We know water is a challenge, lakini kuna teknolojia ingine unaweza weka, hata ikiwa ni kachupa ukiweka hapo inaweza kuwa inaweka mti maji kidogo kidogo, ndio wakati hakuna mvua mtu unaweza kumea. Aikari aya Mlolongo marĩkia kũhanda mĩtĩ ĩrĩa matanyĩte maugĩte nĩ megũkĩra nginyagia taũni-inĩ mariga-inĩ yacio Kimau nĩguo manyitane na aikari akuo gũtigĩrĩra nĩ mahanda mĩtĩ mĩingĩ ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.